Makiaria thutha wa guthata kwa mucemanio uria maretitwo wa kwariria mathina ma maai mwena wa Kigumo ni murugamiriri wa MOWASCO mwena wa Murang'a. Aikari maugite maai kwa makoretwo ari kiroto marehoka muthenya umwe ni gigakinyanira. Unfortunate ati no gicunjĩ kĩa 30 tu kina maai thĩinĩ wa ward itu ya Kangari. Arĩa tũtũ twaciaria gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na concern itu, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ena wĩigĩrĩrĩki wa gũka kũrora mathĩna maitũ ũrĩa matariĩ. Gĩcigo gĩa Kangari tauni kĩrĩa kĩna ofa aikari 10,000 matahaga maai rũĩ rwa Gatafũa, no rũĩ rwa Gatafũa mĩtaro yothe ciwĩngi ciothe irorereirio itũra rĩu rĩa Gatafũa. Ũguo tũtionaga maai matheru, broti nyingĩ gũkũ ngĩrora gutire maai makoragwo kuo matheru. Matongoretio ni Julius Mwaura. Aikari riu ni moritie gwiko mogaruruku rwonge-ini rwa maai mwena wa Murang'a niguo gutigirira muingi wa mwena ucio no atungatirwo uria kwagiriire. Huzuni itu ni ati riria atwirire mucemanio ucio thiini wa Kangari Ward Forum aracokire araotani ati ithuĩ ni maandamano tugukaga na tugukaga kuhura andu a MUSWASCO. Nitwamaka muno to niwe mutwiri tuke turehe mathina maria twina motwa ma maai kuma itura ria Kandere nduka nyonji kuria andu matakoragwo maai no miberethi ni yekirirwo o nginya mwena wa Kanyore na guku marira kuma Kangari muico nginya muico. Kaunti ya Murang'a ikoretwo igumirwo ni ngucanio cia urugamiriri wa maai gatagati ga kabuni ya MOWASCO na thirikari ya gavana Maihuirwo, undu uria uhotometie uhoti wa kabuni ya MOWASCO kuheana motungata mayo uria kwagiriire kuri muingi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.